Igongona-inĩ rĩa mwanya rĩa kũhumba thũmbĩ oho na thigari cia njera 29 nĩguo mwandĩki mũnene wa rũhonge rwa kũrũnga mĩtugo njera-inĩ Salome Wairimũ Biako augĩte nĩ megũthiĩ na mbere na gũteithĩrĩria oho arĩa marĩ njera kĩmahĩtia gwetha kĩhoto. Njĩra ĩmwe arĩ kũhe oho mweke wa gũthoma marĩ o njera, nĩgetha akorwo wagĩrĩirwo gũkorwo gũkũ thĩinĩ nĩma ũikare thĩinĩ, no akorwo ndwagĩrĩirwo gũkorwo gũkũ thĩinĩ, paralegals aya na aya ma graduate in law magũteithie macokie cira riko nĩgetha igoti looks again. Nĩ ndona hena Ruth Kamande ũyũ ohetwo atuĩrĩirwo kũragwo. Andũ mareyũria nĩ akahota gũ practice law ona arĩkie gũgĩthoma kũringana na ũrĩa wĩra mararuta. Afungwa aya ona ma graduate ũhoro-inĩ wa law manjagĩrĩria kũbundithia arĩa aingĩ, their comrades within prison. Na in prison twina what we call paralegals. Rĩu aya mara graduate ũmũthĩ nĩo marĩ trainaga paralegals while they are still in prison. Rĩrĩa rĩngĩ makoherwo nĩguo makauma mathiĩ na mbere na ku practice the law. Ruth Kamande ũrĩa wohirwo thutha wa kũraga mwendwa wake na ũrĩa ũhumbirwo thũmbĩ ya watho akiuga mĩtũrĩre yao nĩ yandĩkĩtwo na mwandĩko mwerũ. Graduates who are well transformed, rehabilitated and reformed. Graduates whose stories have been rewritten, uniquely rewritten by all of you. Nĩ mendaga kũmĩrĩrio na makonio matirĩ wiki tondũ everybody is a candidate to prison, na njokaga kũmahe mwĩhoko ngamonia ona inyuĩ no mũriuma mũkinye mwena ũrĩa ũngĩ. Kũreform ndio form nĩ kũreform. Arũgamĩrĩri a rũhonge rwa Justice Defenders makiuga itanya rĩao nĩ gũtigĩrĩra andũ maraikara mũtũrĩre wĩna ũma, kĩhoto na waragania. We train as servant lawyers and paralegals because we dream of a world where every accused person has a chance to tell their side of the story in court before they're convicted. And we want to assure you, the people you are seeing here, those who are in custody today, they are reformed and they are ready to come back to the society. Thirikari yugĩte nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra oho arĩa mangĩenda kuongerera mathomo mao na gũtigĩrĩra matinakwama. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV kuma njera-inĩ ya Kamiti, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.